Hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe thirikari ya kaũntĩ ya Kirinyaga na ikundi citarĩ cia gĩthirikari na makanitha nĩguo kwarĩrĩria mĩtaratara ya kũhũrana na ũcenjia wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria kaũntĩ-inĩ ĩno, mũnini wa gavana wa Kirinyaga Wachira wa Gĩthanda augĩte atĩ thirikari ya kaũntĩ ĩkoretwo ĩkĩiyũkia maũndũ megiĩ marĩa matũrigicĩirie na ũritũ kwa ihinda rĩrĩ magĩthiĩ na mbere na ũhandi wa mĩtĩ 8,500 ndemu-inĩ ya Thiva. Thĩinĩ wa wiki ĩyo icio igĩrĩ thiru thirikari ya Mombeiko nĩ tũhandĩte just in one area harĩa hakuhĩ na Thiva Dam mĩtĩ 8,500 on one area. Ũcio nĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere kaũntĩ ng'ima ya kũhanda mĩtĩ. Gĩthanda augĩte atĩ thirikari ya kaũntĩ hamwe na mbunge nĩ mathondekete mawatho ma kũramata marĩa matũrigicĩirie. He maũndũ ĩhĩtũkĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ maya. Tarĩu kwa mbere nĩ mbĩtĩ kahĩtũkia watho wa Kirinyaga County Climatic Change Bill. Iyo nĩ yahĩtũkirie watho ũcio. Nĩ gacoka kahĩtũkia Kirinyaga County Climatic Change Action Plan. Iyo nĩ kuonania atĩ thirikari nĩ ĩtĩkĩtie ũhoro na ũritũ mũno na nĩ kũrĩ Climatic Change Kirinyaga County Climate Change Framework Policy. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa kũmũrĩka maũndũ megiĩ ũcenjia wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ Njogu wa Barũa nĩ meranĩire kũnyitanĩra na ikundi ingĩ harĩ ũhandi wa mĩtĩ njũĩ-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria njũĩ itikaiye kũhũa. Tũkĩhũthĩra community based organization kũrĩ nurseries tũnyitanĩire na county government nĩ tũbande vegetation ya rũĩ ĩkũrĩa na mĩtĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Mbura nĩ ĩroka ĩnyibĩte na tũkũna tũbande mĩmera ĩrĩa ĩgũbota gũkũra na mbura nini. Tondũ last time tũrabandire mbembe gũkĩte tũrakethire. Rĩu nĩ ũndũ wa kũnyiba kwa mbura nĩ tũkũa tũkĩetha mĩmera ĩngĩ katĩa ĩngĩbota gũ-sustain kana akorwo nĩ mbembe tũkabanda mbembe ĩrĩa ikũraga within a short period nĩguo to make sure atĩ nĩ twaketha na twa improve food security. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku.